Zahu TV, righteousness is power. Otoguo rakirorera aya nĩ ageni itũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Thank you mũno. Geithia mũthuri haha woka hana ta riũa. Na inyuĩ mũreka mũndũ kabisa nginya tarĩ. Zahu TV mwathani agocwo. Tũrũgamĩrĩre hau. Njĩtagwo Muthee Ndegenye. Ndoka gũ support my friend wĩtagwo Blessed Cecil. Ndoka kũrũgamĩrĩra athuri othe akũrũ. Na Ngai amũrathime. Asante sana. Tugeithie twĩre wĩtagwo atĩa na twĩre. Habari yenu? Niĩ njĩtagwo instructor Mwas YouTube. Nĩ muona twĩna Ndegenye kũrĩa live. Yes. Asante sana, karibuni. Joseph Maina, nimekuja kusupport. Haya. Salimia mtazamaji, mwambie wewe unaitwa nani na umekuja kufanya nini hapa? Mimi nimekuja launch ya Blessing. Juu ya Kamurangi, wimbo ya Kamurangi. Ama Kijo Queen, nini ni rwĩmbo rwĩtagwo kenagia Ngai. I'm happy. Thank you so much. Yes. Geto poet Rusi Jogona kana journalist Rusi Jogona loka gũgũcerekera launching ya Blessed Cecil nĩ mũrata wakwa rathimoi. The first person to come to celebrate. That's very unique. Asante. Thank you.